Katucokererie ciũria-inĩ iria twĩ nacio ndũgakire na kaũndũ kau nĩko gũtwĩkĩria namba-inĩ ya 20014 nĩ kũrĩ andũ matwĩkĩrie ndũmĩrĩri no ti atĩ mena ciũria aya no andũ maratwĩra geithia pastors niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ nĩ ndĩramũthikĩrĩria Panuel Wainaina we nĩ tũranyita ndũmĩrĩri yaku Njathi wa Iria ũroiga twĩ hamwe mũno Mustafa wĩ kũrĩa Mũnangarariga asanta Lucy wa Kabũri onawe ũroiga twĩ hamwe mũno geithia pastors Boro Ebeneza ekore muna wathiro na andũ angĩ aingĩ ĩno gĩkĩ ndiũĩ kana nĩ kĩũria no reke tũthome tondũ no mataro mega actually ũyũ nĩ mataro atũhe aiga pastors na gatonye erai andũ memenyerie gũthiaga gwa professional counselors niĩ ndatunyirwo mũtumia nĩ best man ũrĩa marũgamĩrĩire ũhiki-inĩ wao twahĩtania ngamwĩra arĩrie mũtumia ona ndaigua nĩwe menake niĩ ngagĩciria ũcio nĩ mũrata kume amwaragĩria agacoka akamwarĩria na kwanja ngaririkana hĩndĩ ĩmwe amũcoketie gwakwa hwaĩ-inĩ ũmwe orĩte na akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ twaria na nyina worĩa nĩ acoka mũciĩ reke ndeto icio ithire ngaigua kũgũrũka ndaririkana no korwo hĩndĩ ĩyo makiumĩte ikeno niĩ ndĩraigua kuna best man ũyũ wa Diamond magũrũ never tetwo best man kana this wagĩtwo worst man ucio nĩ the worst man ĩyo nĩ thũ no wega ketũri no wega kwĩra mũtumia waku akarĩrio nĩ best man atĩ tondũ nĩ mũhĩtania last time hekĩũria atĩrĩrĩ pastor nĩ gũcokia juga atĩrĩrĩ hetagwo best couple. Okay. Na nikio tugaga ũngĩenda kũhikania rĩ caria couple. Yes. Andũ mahikanĩtie andũ amwe tondũ he andũ macagũraga mũthuri umĩte different mũtumia different. Yeah, sure. Nona andũ acio nĩ mekũhota gũikara thĩ makaiga atĩ nĩ tũraria na rĩu ko mũthuri ũyũ most likely no konda matiarũgamĩrĩire na mũtumia wake koguo nona mũtumia ũyũ no ko matiarĩ close na mũthuri ũyũ rĩu akĩmũtũma kwĩ best man. He andũ mekaga ũguo nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩrio no ũguo aiga nĩ very important tondũ you see a professional counselor no ta ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ no akuone njaga na gũtirĩ ũndũ angĩgwĩka na counselor makoragwo matrainĩtwo he ũrĩa mekũ engage na matingĩthiĩ no ĩtagwo codes of ethics he maũndũ mataĩtĩkĩrĩtio gwĩka na mangĩ koguo nĩ mahĩtĩtie nĩ maunĩte watho in fact eragwo ũngĩanjire kũgĩa na wendo na mũndũ ũcio ũra cancel your counseling must end ndũgathiĩ na mbere koguo rĩ ngaiga mũthuri ũyũ nĩiga wega if possible avoid best man best lady ati ugatuma muthuri waku kwe best etagwo best maid kana etagwo best girl sure mutumia ucio amũrũgamĩrĩire no gĩcoka kiuga atĩrĩrĩ best man waku no mũndũ warĩ mũru tuge no mwaganu no mwaganu okay na mutumia waku rĩ no mwaganu tondũ othe nĩ manyitana ngakiuga Ngai akũhonie ngoro yaku na best man ndũkamune magũrũ tondũ kũhia no take rĩu rĩ acio erĩ tondũ nĩ magĩkĩte atĩrĩ agĩkorwo na mũtumia kĩa kĩmoe marĩ erĩ maikare nakũu agĩtuĩke best man wa biũ he ũndũ ũkuga pastor he kĩũria twathomete last time kĩa mũirĩtu Igaru nĩ arenda kũhikio nĩ mũthuri wa mũirĩtu wake best friend na no kaũndũ ta kau ngwĩhoka mũthuri mako magĩa na thĩna thia kwĩ mũrata wa hakuhĩ nake mũrata wa hakuhĩ agatuĩka mũrata wa hakuhĩ na hakuhĩ mũno gũkinyĩria makĩona Ngai ithuĩ twĩ hakuhĩ gũkĩra ũrĩa koguo maũndũ maya magĩrĩirwo kwehererwo Bwana Gatonye. Okay, sure. Haya tũgĩthiĩ na mbere na ciũria mũthuri wakwa ndanyuaga njohi no nĩ arĩ ũndũ ũmwe ekaga na ũndũ ũyũ nĩ ũndigithĩtie he mũkawa wĩ haha hakuhĩ na haitũ na nĩ ũrĩ swimming pool akuaga maĩ mahiũ na kamũcuba gũkũ mũciĩ agathiĩ hau Saturday othe na Sunday na rĩngĩ agĩthiĩ agetia gacoda ona ngaraji nĩ akĩrĩaga ho atinde eroreire atumia na airĩtu arĩa mena tũnyamũ tũtũ twa swimming tũkuo tũtũ ndathire ho kuona nĩkĩ onaga ona kũnyona ndanyonaga onaga na kanua rũrĩmĩ rwĩnjata kĩgera akĩrorera kũgega agagire rĩu ona ngambia kwĩyũria atĩrĩrĩ kana mũndũ akoragwo mwaganu nĩ harĩ itarĩ ndamũnyitũkia we ũthiũ ndwĩkaga kuoya tũmaĩ tũhiũ
Yake rora ngai ombaga andu. Agathi kwirorera magegania ma ngai. Niwe gwetubira. Maumbire amu. Niwe gwetubira. Ndiratubira yo ikarite hari. Aroreire. Na ti muigoti undu ima mai-ini. Na no kwithetwo mai tuhiu. Giato wende kwenda heho. Ne humbite atia. Kanyuage kirora ndanatwira. Iyo nake humbite utao. Kanyuage kirora swimming. Ago kana maitho matune na tiri wa mai. Riu wa ku focus. Anoria thiriri ka obsession gaka kana kaundu gaka no ko ni sign ya waganu hihi kana hihi no kwendete no kwendete swimming tu. Kana endete mai. Ni kwendete mai. Ni endete swimming pool area. Ni undu wa andu aria makoragwo me hau. Number 2 ri. He kaundu getagwo na githungu voyeurism. Voyeurism ni undu wa andu a menda kwirora tu na maitho. Ni wonaga nginya ni manyitagwo mena tu ukora mundu ni anyitite thimu ina kamuti karaihu akainamia arorage atumia makihituka kana gicicio wako gicicio makaiga handu we arenda kwiyonera atumia iyo itagwo yani ni ka addiction na ni kaundu akorwo oguo uraiga ri akirorera oguo ri no me no waganu ona Bible yugaga Matthew thini wa ibuku ya Matthew chapter 5 whoever looks at a woman lustfully commit adultery. Koguo ri iyo niyo step ya mbere. Nĩmenya ũrĩa wenda gũmera kula na macho. Ta okuria na maitho. Atiriri. Okay, ndireyoria. Tukimenya atia hena last Athire gwika ura rumite u. Bona gatonye. Hatikire thina ine tugiona ndage na gas. Toko no uria mundu aragira ngari cia mahenya. Ka andu ari ngari. Gikwa njomenya andu amehumba. Andu ambe umenye mehumbaga atia twi hamwe. Na kwaja mai namo ni moru. Na mai ni moru tondu mathia makanyitithania nguo na mwiri. Ni. Na imwe ciarituha cikanjia kwana ta ingirituha. Riu ngwiciria atiriri mundu uyu ri mecire make matiko hau. Anake atangionire mutumia ahana oguo kiu kia Ngai kiugaga mundu agira na agatharia na maitho make ucio nake no ta mutharia urio thia agatharia kuna koguo oya kogo agitharia na andu ta 50 hau swimming pool na re mundu ahutia koguo yo arikia kuona bica kanywe to mai tuhia konengi agaikurukia kagia na mai mahi koguo itherie gicino ona kene agacina ni hamwe nacio no kwanja view akoga tagate koguo no ego muteithio mwire he kaundu nyonete na gatingenagia kana rimwe arete uguo arutite rwimi no thiu ikarene hau ari akihugurwo na niwe kana igwa ikwira be haba ehere kariwe niguo riu ri no coke nguria atiriri swimming pool ogutari na andu ni athiaga nikathia Saturday na Sunday ni to hindo niguo kuire andu Saturday na Sunday niguo gukoragwo ache wega no kumwira uma mwire kandu gaka gatirangenia tondu nie ndakunyitire kwa njokigega onete atumia okukagega ngia mwire ka video ni ane kumwa ka video agegete amwe riu ri bica no ti njega na ndirangenia no wega rimwe mundu kwaria ma hatire bata otindage akimeria ruo ni arima iyo swimming pool gekoti heated ni kule sikona mai mahiyo iyo no teithekire mweri-ini wa July mweri wa heho tuona kana arithia na mai mahiyo na April ndira gukire na kaheho no for now December kwaja December ni ugwati muno ni amwire jeke atia na mundu uyu pastors agathie akoya roni tweke tumaundu twa mucii turihe mathire tustoku kawira turihe school fees akagira mbia nie gacoka gwitirwo mundu kirabu atekuigwa ati ni araheirwo mucere ni ahiki eri arari nao aracoka araio everything iguru ria oguo riu nginya hena bili ya thibitari tondu arakomire thiku ithatu ndamuria roiga atiriri ona ndoye kirirwo mucere ni atondu ahiki acio ndari nao aroiga ndari nao na ne mandiko ici no ikirwo mucere mundu utari nao no riri uyu ti mutino wa kwirehereria no to blame muthuri uyu. Of course. Tuge agikorwo ndakiri na hiki aya agikorwo athie kati ana bia kirabu
Wana gato athia gwika atia na mbeca ke mbeca athia kanike kiravu o ni mundu yanikire na mbia ni ko andu maruta no ti ndungu mbeca nyingi no getha kamwe o ndakirwo mucere matekumenya hari na ndariri njiganu atwe na kanyamu akuite turagukimu blame niki na no thire kwianika kugo turamu blame na kwianika na batu ke mbeca ciogo mundu agathi nacio mundu athia ko yaro ni ugathi kiravu. You get the point. Mundu makuiraga riu renda magutambure riu gwitamburo ni kuo kou atamburu akiumanio no ngura mutumia murore no kimuthondekere kiime thibitari. However muthuri uyu ri ndari na excuse ya hindi ingi mundu ndangihurwo na maria mekikite no reke athome na maya mugathia na kiria gathi kuya roni woka inuka nacio iria guthi nacio kuria guthi ni athie kana mari na hikia kana matiari tutingikimenya no githire CCTV na thiku ici andu macaka CCTV akiona kana he mundu amwikiriire ko ni wega uthie CCTV ambe menye kana he mundu amwikiriire challenge ingi kama eko ahikie ni manyitanire hina andu akiravu. It's possible. Koguo cio thia cigathario kana gakavo no ingiko ni kundu kwa mari ni athia ceko ne kumenywo no kungiaga uguo ri ni athie amuthondekithie na mure hindi ngithoma na riri ati ongikano ya mbia aboka inukie tukaruta mera megutumite na nikio njuga njohi ndiri kiguni wana gatonya itakiri niguo ndiri tondu ti dawa njohi ti dawa ti ucuru taimaji mali haroni matari na biashara na wakiritange kiritange kadeta mutumia ri ndingikuwa responsibility ya kuriha roni iyo ni ashughulike ni akue murigo wa kuriha roni iyo ni maundu maria ndareka no nguthi na mbere na gwika no ndingikuwa responsibility ya kabiru gaka ga thibitari tondu no igwo jamani ya gikara thiku ithatu hari ona kabiru gaka arikeketwo dawa mucere ni dawa ni mekuriha tondu ndagwitinda thibitari we mucere nginya ona andu ni makuaga actually he kirabu kimwe njoi rwaka kiahingirwo tondu mudekirwo mucere agikua agikua pio ucio no kora thimitwo akoneka arekirirwo ndarakoma kongererwo magwikagira kuringana na size tari mucere uri mucere ra coconut agikirwo tigo githingithia gikirwo ne mau githingithia magiuka na irebe oya ngiria wa githingithia coconut wabatire no boke in pieces agiamba huruke acoke okire ningi ahuruke ringi riu mathima na maitho tondu riu kiria na no igwa ni mwene mekagira nginya dawa ici cia ta cia thieta no aganu ni dawa njuru muno athuri maigue unfortunately by the way to mwaka ono korwo kinywa njohi mundu wothe uthia nginya mukawe menyerere andu maekirwo nginya soda-ini. Seriously? Yes. Na to mwaka ekirwo ni mundu rume we mutumia kana mutumia ekire mundu rume ona arume ni maroka ngaikara hau ni mubira turona no ndiramenya we na mbia ngagwikira kamucere koguo na we hatiri handu urari na muhiki ko tuge soda mundu agekunurira mundu agathi na opena ona wekero kamucere gaka wario muno ri mundu rume no urakunyita agikwiraga ng'ania kayukomire ona aragwita ritwa ritari yaku akamenya gutiri mundu urakimenya ni tume uyu ni ariagwo muno ni njohi na we kunywa soda uyu weke ndimuinukie uyu mana hau jari ukavoro ndugugivoro na gute ne uguko rega mundu othe athimukaga akue opena kinya mukawa we menyerere na wirore muno just take ona ukinywa cai wirore wakingira mukawa urutanitie mihuko ona ni ndu na kindu na watu na wano meagene makona mwitio hau niho ukaruta kimanjika ugacaria uguo ati uracaria igana na ndo na ngiri theri kagabagia ngiri warra ndo ne majiraga reke manyone he murata wakwa tene tutari yahonoku ahinguraga kibeti uguo ona 50 agate ni unazi nyingi pia ndienda 50 kuona ndirathukia kala ciorire ciothe cigithie ciothe kana thake na mbia pesa ni ire nguthi he mundu endetie mugunda gwitu etagia njohi na biringi oigaga ndahua biringi ukaihuria metha are you serious kale vile tulivyo arehero makoini agaikia iguru arume matharane
Arume magethara na gatheka muno. Nani agacietha. Ona kaya kiri na gitagie gibagu. Ciumbukaga uguo. Itoguo. Si mathagu. Haya, reke tuthithie ni tugucokereria ino ni mitambo ya Kameme FM na murimi wewe na ng'ombe yo yaku ni iria na no wende ikuhe irio ria kwagiriire. Uririkane undu wa mbere ni kuhe ng'ombe yaku mai no mwaka ng'ombe ya iria enywe anyway. Umehe irio ria kwagiriire irie ihune na maundu maingi maria wikagira ng'ombe yo yaku no he gathina kamwe gakoragwo keho ndungihota kurora thara umenye thara uyu wina calcium igana atia urone mabebe umenye mabebe mena calcium igana atia wata gwiciria we ng'ombe yaku ni uramirora uria kwagiriire no kumbe ng'ombe yaku ina utingiru wa calcium hihi na minerals ingi cia bata phosphorus nikio rero uhoro wa Cattlemen More Milk ino ni mineral supplement ya gutigirira kiria ng'ombe yaku irabatara kiria irabatara mwiri-ini wayo nigetha igie na ugima mwega wa mwiri o githia na mbere na kumikama giki nikio kiratigirirwo ati kindu giki kiho ino ni supplement ino ingi wa calcium na calcium ni abata muno hari ng'ombe iria nikio iguaga ng'ombe ni hogokire ng'ombe ni guire he ng'ombe iciaraga ukaigua ng'ombe riu ni agwa ndigakamwo ringi ona ungikama kwaja hako ethina muno ng'ombe ni guire mwaga kumikama ni kurwara nyondo ni kurwara mukamo no mumecuririe iguru rigu ndirakwiraga coconut icuragie iguru kamagero iguru taitara kana mukaja kalima no mugatigia mukamo mukaja kalima to ria ngari ikago service mukamia kaikira mukamia kaikira na ko rungu na andu ng'ombe ground level riu na inyu wina ko uthe mukamagire na ko nduma-ini mathina maya mokaga ni ng'ombe gukorwo itarĩ na calcium riu nigetha witheme mathina maya mothe he ng'ombe yaku Cattlemen More Milk ni akumakoco chemicals ino ni mineral supplement ya gutigirira mathina ta maya ndugukorwo gicemania namo urumwe wetu nio vinya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Kikuyu Embu Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithie umuthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*7777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu niĩ manjĩre maya maũndũ mandirikite tibiria ya thukuru dirent mani mabataro maingĩhĩte kũingĩha ai ũragĩtakĩkanĩkĩra nĩ ũrĩ gakari ndũtũmĩre logbook ya ngari ĩyo yaku wone ngombo we aca makambuni ma kũheana ngombo cia logbook maheanaga na interest ya rate igũrũ mũno mani ndingĩgeria reke ngwĩre Mwangi kwa Mogo Kenya ũraheo ngombo na zero upfront cost zero loan amount deduction zero application na valuation unayo ni zero wĩna ma Mogo Kenya ni kambuni iheanaga roni rwa logbook no heagwo within 2 hours no heo kuma 70,000 o nginya 3.25 million interest ni ya the few ukaheo mĩeri 30 kuriha ngombo yaku urabatara o logbook ya ngari yaku kibande gĩaku M-Pesa kana bank statement apply share rurenda-inĩ rwao mogo.co.ke kana uhure 0768 469 112 others charge more Mogo charges less nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 45 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap nĩ thabuni ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ngothi yaku nĩ ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap nĩ thabuni wendetwo mũno nĩ families na ũthondeketwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenia o mũndũ o wothe. Hingo ciothe rĩrĩa ũrethamba tũmĩra thabuni wa Sawa Soap tondũ mena flavors itiganĩte kuma biscuit, zesty orange, strawberry o nginya bubble gum. Rekereria rĩothe ũrethamba na Sawa Soap ĩkakoragwo nĩ kahinda gaku kega ga gwĩkenera. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kabiti 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge. Haya,
tugacokereria na orĩngĩ mũrĩmi wewe na ng'ombe ya iria na ng'ombe ĩyo yaku ndũngĩenda mathĩna ta marĩa wĩiguaga ma kũgocoka mũrimũ ũcio wĩtagwo milk fever ndũkwenda ĩgĩe mathĩna ta macio koguo nĩwenda kũmĩhe indo iria ciothe ciagĩrĩire ng'ombe ĩrorwo wega yehererio gĩcoro kũrĩ ng'ombe iria ikoragwo ci of course kaũndũ gaka no mũhaka ũgĩgeke maĩ ng'ombe iria nyue ũmĩhe ndawa cia mĩnyoo maũndũ macio mothe nĩtwarĩtie no mũno rĩu ningĩ tondũ no mũhaka ng'ombe ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩtumberio wega ũmĩhe Cattlemen ĩtagwo more milk nĩ mineral supplement gũtigĩrĩra kĩrĩa gĩothe kĩrĩma na iria nĩgĩacoka nĩgetha ng'ombe yaku ĩtheme mathĩna watagwo na ng'ombe kĩgwĩte na no hĩndĩ ya gĩciara kwanja gaka nĩ gathĩna gacoka kũgia ng'ombe mũno hĩndĩ ĩrĩa yaciara ng'ombe ma nĩ ĩraruta iria kwanja ĩraruta lita nyingĩ mũno no gacoka ũkona no ĩthĩnjirwo maita maingĩ mũrĩmi amĩthĩnjaga akiugaga kamĩthĩnja ũkĩrĩraga na rĩu no amenya kwanja yona ya iria yagwa yũkaga ĩgathĩnjwo gũthorwo serious ndĩgĩkinyia 2,000 moka magathora ma ĩngĩheo calcium hĩndĩ ĩyo no mĩhe no rĩu handũ ha gweterera ĩgwe no igua nĩ ihene irio no irakamwo ta ndagĩka ta ithano ũgĩkĩmenya ati ũguo no nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo ng'ombe nguo kũrĩa Nyĩrĩ gathuri nĩgetha kũu gwĩtwo ũguo he gathuri gakamire ng'ombe wiki kuma yakua are you serious nĩkĩo gwĩtagwo ng'ombe nguo haya reke tũrĩkie tũrĩkie na kĩũria gĩkĩ na ũririkane ũrĩa twakorwo twauga atĩ angĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ nĩ ũrenda handũ hega ũngĩhurũkĩrĩra barabara-inĩ ĩrĩa yakumĩra harĩa Sagana umĩte Mũrang'a he mũkawa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno wĩtagwo Nokras Riverine harĩa Sagana haha nĩho ũgũkinya wĩigue nĩ wakinya mũciĩ nyũmba njega mũno cia gũkoma na nyũmba thaa ici ũguo nĩ ũranengererio na discount ya gĩkĩro gĩa 20%. Wenda gũtwara ciana ciaku nĩ igũkenera water sports mena water slide mena gũtirĩ kĩndũ matarĩ irio nĩ biũ tũraigire tũgũthiĩ handũ hau mwenjerere nĩ twambe tũhurũke tũtingĩethera riũa-inĩ tũcoke tũrĩre riũa-inĩ mahatirĩ bata nĩ tũgũthiĩ kũu twambe tũhorere ũguo tũre wĩra to twarahũke na thimũ tukahuraga aya tũrarĩkia na kĩũria gĩkĩ pastors mũrĩega ndĩnakorire ndawa cia Madaso ngari-inĩ ya mũthee na igĩrĩ nĩ nyue ndĩramũria nĩ ciake rĩu akoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ cia domestic use ndahũthĩrĩte diaspora ngamwĩra aca nĩ ngĩrĩ na riboti ĩyo no kaĩ ĩno yatuĩkire njangiri nena mĩaka 58 pastors kandũ mahore kandũ mahoreraga makinyia mĩaka igana ĩno nĩ explanation kana nĩ kũhenania arahenania ĩno atakĩrĩ paracetamol atĩ njuge nĩ sawa bwana Gatonye ai ũhoro wa ndawa cia Madaso nĩ athuri aingĩ mũno manyuaga domestically ni tondũ rĩrĩ ona no ndĩmũtetere tondũ rĩrĩ he mũthuri igua hinya wake nĩ ũthire thĩ na nĩ njũĩ ũguo tondũ nĩ ingĩ matwĩra icio atũma ndĩkamenyeke na ũgakora mũthuri ũcio we mwenyewe nĩ areigua no tondũ nĩona ta kumwo gĩtĩo aria aige hinya wake nĩ mũthiru rĩ imwe cigagwo ngari-inĩ ingĩ ofici ingĩ tũkerwo cithicigwo handũ koguo I know these things happen ko mũthuri ũyũ ndigwo na ningĩ icio nĩ citicokagia hinya hau no he tũrĩa tũngĩita ũkĩgweta tiga tu tũtege tu nĩ twa instant no kuga atĩrĩ ici ingĩ nomo rĩ cia gũcokia mwĩrĩ hinya rĩ icio nĩ process nĩ gathabarĩ mũndũ mwĩrĩ wake ũthiaga nĩguo ũcoke harĩa waimĩte koguo icio ndigwĩciria no ikorwo na thĩna iria ingĩkorwo na thĩna nĩ iria rĩu tũkĩũĩ cirutaga hau na icio no kĩmũria atĩrĩ ĩno ya haha rĩ ici inyuĩ cirutĩire wĩra kũ agĩo nĩ kuga nĩ irĩkũ na maya nĩ ũkĩmenya icio cinyuĩrĩirwo hau rĩ nĩ ũkũigua effects gwaku no at the same time nĩ ũbataire analyze ũrore ũrĩa akoretwo tondũ na ici cia kũcokia for example hinya naturally herbally onacio ko manyuaga rĩ ona hea ya bado manyuaga ũguo raigua athuri aingĩ mũno nĩ makoragwo na thoni ĩyo ya kuga atĩrĩrĩ nĩ nemetwo koguo rĩ agacaria solution ĩrĩa atanatũngana na mũndũ wake rĩ no ko mwe sitting room akĩnyua ndawa yake kana ngari-inĩ rĩu rĩ
kiuria nĩ rĩrĩ nĩ athiĩte rũgendo Namanya he ũngĩona rĩu ũmenya atĩrĩ mũndũ no kone atĩ thikũ 3 thikũ 4 ndino ndarĩ gũkũ ndarĩ gũkũ rĩu ũkamenya atĩrĩ most likely rĩ cia hũthĩtwo na kũu na nomenya ningĩ gũcikora ngari-inĩ rĩ you see he ũndũ ũngĩ ũkoragwo ũkarigwo atĩrĩrĩ wĩta mũtumia nowe ũrie atĩrĩrĩ kaĩ kwarĩ na activity kũu ngari-inĩ nona he ciũria nyingĩ ũtigwo so it is both ways rĩu we gwĩka investigation ciaku ndũkũmũtuĩra cira from atĩ kuona ndawa no ũmenye atĩrĩrĩ possibly no ko hinya wake nĩ wathire mũciĩ kwanyu no kĩrora gĩkana ũrĩa kĩhana na agĩkorwo mũtikĩrĩganĩte rĩ that means he handũ akĩrĩgĩte okay no ndona no hagĩ na excuse njega mũno tondũ wanyitwo nĩ ũgũkiuga nĩ humu tu domestic si mbali bwana Gatonye nĩ kũrĩ citangĩhũthĩrwo domestic kũnyuĩrĩria na kũu okay cirutaga wĩra within a very short time kahinda kanini tu nĩ cirutire wĩra na nĩ ũkũigua mũndũ ũcio supernatural rĩu ũngĩona hena ta tũtatũ tũtarĩ ho rĩ na mũndũ arĩa arĩ marindi-rĩ nĩ hĩndĩ oka-rĩ akwe tu ndanyua twagũteithia mwĩrĩ ũkorwo wĩna hinya ngĩgakinya-rĩ ũguo ti proper nĩ kũrĩ tu na gũtirĩ mũndũ taramenya iria ndĩraiga no ici ingĩhamba no itiruta wĩra hau icio nĩ cithia cikĩgenerataga hinya we wĩroranĩire kũ nĩgetha wambie kũmenya maũndũ maya mamwe no still athuri nĩ tũthikire andũ aingĩ mũno nĩ ũndũ wa nyamũ ici nĩ nyamũ icio cia kũmbũka nĩmenya kĩrĩa gwĩkĩte nona mabũrũri ta ma America nĩ mahũthagĩra protocol ya kuanalyze hinya waku na makamenya iria tondũ nĩ ikĩrutwo na kũu ciabangĩtwo cia gũteithia in the natural way no rĩu nakuo Kenya rĩ ũgakora kũndũ kũingĩ gũtirĩ na regulation tondũ nginya nĩ ũkoragwo different grams mũndũ ũremetwo piũ mũndũ ũrĩa hota hanini rĩu ũkona mũndũ ũcio nĩ ekũhota gwĩkwo analysis no rĩu ũkona gũkũ rĩ mũndũ ndaremenya agathiĩ akoya agekora nĩ ehera actually ona ndawa normal ũguo oiga nĩ kũrĩ ithirũ na ciandĩkĩtwo 60 over sijui what wathiĩ kũgũra cia cukari ũkerwo nĩ grams cigana ũguo kũringana na eni rĩu we wathiĩ wethondeka weciria niĩ ndĩ ngwĩthondeka ĩno ya kũhũrithia pressure mũndũ ndathiĩ ũrĩa okay ketũkinyĩte twĩ hau no mũndũ ndathiĩ ũrĩa ũkũhotithio nĩ Ngai ũrĩe wega nĩguo no ũngĩkorwo nĩ ũkinyirie 60 rĩ ũgetĩkĩraga nĩ wĩtĩkĩre tu ndũyona thirikari wakinya 60 kwĩraga wĩnoke ndĩrĩ na bata nawe bwana Gatonye nduge atĩrĩrĩ nĩ ndũĩte mbara njega ya wĩtĩkio I have kept the faith ũgeta handũ ũgĩkua ũguo uge wainaga nĩ eroragĩra nake njuge ti andũ othe makuagĩra ko gũtirĩ mũndũ ũkuagĩra gwake aingĩ makuagĩra na kũu gũtirĩ mũndũ ũkuagĩra gwake nyũmba na ndawa icio never demand irakorwo kũrĩa no mwaka ũgerie gũ-prove beyond normal rĩu ũgakora nĩ ũkuĩ na kũu nao nĩguo ũraiga atĩrĩrĩ accept no agĩkorwo wĩna mũndũ waku mũciĩ rĩ discuss it very open ndawa ici he mũndũ wa chemist wanjĩrire cigũragwo mũno Friday na Saturday nacio iria ingĩ cia after pills P2 nacio igũragwo Saturday na Sunday no Monday gũkehĩrĩria cia gwĩtheria nĩ hĩndĩ igũragwo weekend na side effects cia ndawa icio gũtirĩ mũndũ ikathĩ akoria macoka rugũka gũthaithana hĩndĩ ya gũthũkire ona tũirĩtu tũu it's a very strong hormonal thing andũ nĩ matige maũndũ maingĩ nĩ matũrie ũthiũ wandĩkwo mabuku-inĩ ma kumbukumbu ya andũ haya ketũkinyie hau twĩ cukuru tũkiuma nĩ twandĩkaga rĩtwa rĩaku Gatonye was here
Atagatonya wazia. Atero ge adekate wazia. Nengetha andu aria magoka ri. Makurikana. Makona nĩ ndagĩthomeire kũu. Rĩu agĩthiĩ gũtinda ũkĩnyua mandawa na gũtikerwo ng'ane so wazia. Nĩguo. Ndũrĩ mũndũ gagũtambũra. Ate habitually. No ego coconut tondũ nyuanaga nĩ nyumwe na maũndũ maya. Atwahurũka ega gwatĩ na agĩkuo mũno. Gũtirĩ. Andũ maroka gũthoma urology. You are there. Ate urology gĩkuũ. Hapana. Tũgũkinyia ndeto hau eke tuge ũhoro na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Pastor Julius ambĩrĩria na gũtugĩra ũhoro. Nguga Ngai amũrathime mũno na nĩ tũramwĩtĩra couples breakfast igakorwo kũrĩa Mark Hotel mweri 28 wa June. Okay. Couples breakfast. Nijue Pastor Jane ekongera kaundu. Yes, ogera kaundu. Nĩ tũkwenda kũmwĩtĩra hihi hena andũ maraigua nĩ marenda kũrikĩra na ũgĩ wa kĩhiko kana andũ marorete kũhikania mũndũ akona nĩ nginyĩte mĩaka tũkamahe maũndũ mariku kana mũndũ ena ciũria ciake arenda nĩ gũka counseling nĩ tũcemanie kũu. Okay. Ciũria cianyu tũkamũteithia tũgĩe na ka breakfast na tũkenanĩre hamwe. Okay. Na namba hihi ĩrĩa mangĩhũra rĩ ni 0723 yes 273 204 ni ya Pastor Julius directly mwenyewe 0723 273 204 ni kugani 0723 273 204 kanegea detox ya 0722 699 890. Okay. Mundu no andike couples. Andike couples tũkũmũkinyĩra. Hau makahota nĩ handũ hega tondũ nĩ handũ accessible. Nĩ accessible mũno. Yes, nĩ handũ mũndũ angĩũka wega. Na mũndũ athiĩ swimming akĩenda thutha ũcio. Wakĩrĩkia nini. Wenda kwenda kũrĩmĩrwo. Tigutigira wendo ũguo uge ati tuturagio nĩ Ngai ati tuturagio nĩ kwĩyũmia. Kwĩyũmia nĩ maũndũ maya. Kwĩyũmia nĩ maya mangĩ nĩ tũrĩmĩre. Kwĩyũmia nĩ maũndũ ma economy. Ego nyi ndũragio nĩ kwĩyũmia wendo rĩmĩra. Haya tũtanaumagana o rĩngĩ Osho Chemicals marenda mũrĩmi we ndũgakorwo wĩna hathara atĩ ng'ombe yaku nĩgũire nĩ ũndũ wa mĩrimũ ũngĩhota gwĩthema maũndũ maya ma atĩ ng'ombe ndĩna calcium hena minerals iratũma ng'ombe yaku ĩgĩe mĩrimũ maũndũ macio mothe mena mineral supplement ndakũrĩa ĩtagwo Cattlemin more milk nĩ kuga atĩ ĩno ĩratũma ng'ombe yaku ĩkorwo ĩna ũiganĩru wa nutrients na minerals ciothe iria ĩrabatarania mwĩrĩ-inĩ na nĩ ũndũ wa moimĩrĩra mega ng'ombe ĩrongithia nĩ kuga ng'ombe ĩrakamwo kana ng'ombe ĩna ihu ĩranengererio grams igana rĩmwe oro ng'ombe oro mũthenya grams igana rĩmwe nĩ kuga ng'ombe ĩraheo tũciko tũna serving spoon no tablespoon kwa ng'ombe kũhũthĩka gĩkĩ gĩa tĩri ndĩgũkĩũmbũka ũkuona ng'ombe yũmbũka ta igogo tablespoon nĩ gĩciko gĩkĩ gĩa kũrĩa nakĩo tiguo tũgaka kangĩ nĩ ga teaspoon yes haya pastors mũgĩe na mahinda mega thank you asante sana